aingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ciũria nĩ ciũke na njĩra ya SMS kana woni wothe ũngĩkorwo wĩnaguo, na namba itũ ya SMS gũkũ studio nĩ 22488. Tũrarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma ũteti na ũtongoria wa wodi yake ya Kiambu Township, kaunti ya Kiambu ĩ yothe o ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe. Maya niĩ ndithĩragia ndĩika, nĩkĩo nyendaga ũkandũmĩra ciũria ũndũ ũmwe na mawoni maku, ningĩ ngakorwo na mũgeni ũrataũkĩrwo nĩ maũndũ ta ũrĩa maikaire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Muhesh, geithĩka. Ora Kamau. Nĩkwa gũtĩ. Mũno, mũno, Karibu mũno. sana. Ĩni. Ngwĩrĩga rĩrĩa watongoragia ahũri a biacara Kiambu. Ĩĩ. Ehe. Ta na ngwĩciria Ngai nĩ agĩtũhotanĩire Nĩguo. na maũndũ marĩa mothe twarũagĩra hingo na andũ a biacara nĩmo tũrahingia rĩu. Ĩĩ. O kahora kahora. O kahora o kahora. Na njĩra nguhĩ mũno rĩ, ona gũtuĩka Kiambu gũtigĩte na thĩna ũyũ rĩ, wĩ ta mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na mũndũ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere ma kĩũteti, ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ twetereire mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũmwe na Ngai hatuonete matũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ wa siasa? Itua rĩa mũthĩ nĩ tũrehoka na nĩ tũrahoya Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na koguo tũramenya Maranga na majaji mau mangĩ mahinda mau ma thaa 5 makinya matua itua, nĩ tũramenya nĩ rĩgũkorwo rĩ itua rĩega, nĩ tondũ nĩ tũhoete Ngai, ningĩ nĩ tũĩ nĩ tũratwarĩte cira mwega. Tũtikwenda kwaria ũhoro wa cira, tũtigakorwo twĩ sub judice, no nĩ tũrehoka na nĩ tũrahoya atĩ nĩ gũkũgĩa na mahinda mega. Tũkũria andũ tondũ nĩ tũramenya nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũrũhia na kũngũĩra, andũ meke ũguo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩku nĩgetha tũtikagĩe na ngũĩ. Ũndũ ũcio, maũndũ mau mangĩ marekĩka Nairobi, wa mbere nĩ kwenda kwamba kuga Nairobi nĩ itũ ithuothe. Gũtikagĩe na andũ mangĩciria atĩ Nairobi nĩ yao marĩka, nĩ itũ ithuothe, na koguo hena bata mũno andũ kũhota gũikarania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkaririkana atĩ maũndũ marĩa maroka gũtũtigithũkania rĩu maroka nĩ ũndũ wa siasa, no tũtũrĩte tũikarĩte hamwe, tũhũrĩte biacara hamwe, tũhikanĩtie. Rĩu koguo tũtigetĩkĩre wanasiasa moke matũtigithũkanie, na ithuĩ twathiĩ hamwe, tuthiaga tukaruta maũndũ maitũ ta tukarĩanĩra hamwe. Ta rĩu ngũhe mũhano, ũmũthĩ nĩ kũrambia mathako maya ma Kikoska ma bũrũri mũgima me Machakos. Ũngĩthiĩ Machakos nĩ ũgũkora tũgũkorwo tũgĩthaka ithuothe twĩ hamwe, tũhũre mũbira na Gĩthumo, tũhũre mũbira na Homa Bay, tũthake maũndũ marĩa mangĩ level ĩyo ya atongoria, no nao andũ megũkorwo kũrĩa makĩrũa atĩ itua nĩ rĩatuo ũũ na rĩatuo. Koguo tũkũria andũ magĩe na thayũ na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Acio nĩ andũ kana mũingĩ, ĩ atongoria nao tawe? Atongoria ithuĩ tũtikorwo na mbara nene, no nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, Inyuĩ mũtiroga atongoria gwa ithuĩ tũtiroaga, ithuĩ tũtiroaga, ithuĩ tũnyuanagĩra cai, tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo rĩu nĩkĩo twĩraga andũ aitũ nao makĩmenye rĩu ithuĩ level itũ tũtiroaga, koguo nao matige gũcoka kũrũaga. Ĩĩ. Nĩ thengio mũno. Na rĩu tondũ ciaca ici nĩ tũgayũkanĩtie mũno rĩ, ĩna nĩguo gũkĩrĩ. Mũico mũico ũngĩona kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa nĩgetha mũndũ wa NASA ona mũndũ wa Jubilee akamũhe gĩtĩo, mũndũ wa Jubilee ona mũndũ wa NASA akamũhe gĩtĩo, na ũtote gũikarania na thayũ toguo waiga atĩ ithuothe tũrĩ a Kenya? Nĩ tũrabatara kwaranĩria twĩ ta bũrũri, no ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ okorwo nĩ tũraranĩria, tũraranĩria thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta kwĩhĩtithia, tondũ tũtingĩtua gũtirĩ na ngayũkano ciĩkuo nene, na koguo no nginya twamba tũmenye kĩhonia kĩa ngayũkano ici ciumĩte kũ, kĩhumo gĩa cio, tondũ ũngĩenda kũhonia kĩndũ no nginya ũngĩamba kũmenya kũrĩa kiumĩte. Na he ũndũ ũrerwo, na nĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra Kamau, atĩ he mũndũ ũtararĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, na hingo ĩrĩa atararĩ gũkũ thayũ ũrĩa tũrarĩ naguo, mũndũ arakomaga akarĩkia, no kuma hingo ĩrĩa aracokire nĩguo tũrambĩrĩria kũigua ngũĩ. Ũguo nĩ kĩonania kĩmwe gĩa kwĩra atĩrĩrĩ, mũthogi wa ngũĩ nũ? Who is the lord of these words? Who is the lord of poverty na maũndũ mau mothe, mũndũ ũrĩa ũrehaga ngũĩ? Ta reke ngwĩre Kamau, rĩrĩa ndĩrona kana hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthikagĩrĩrio kĩrehe ngogoyo, Royal Media nĩ kambuni nene mũno. Ta rĩu no ũthiĩ Citizen TV, na nĩ ũkĩũĩ gũkĩaria gĩthũngũ na maũndũ mau mangĩ mothe, no rĩrĩa ũreka ngogoyo nĩguo ũkoragwo wĩ at your best, ĩ wĩ harĩa ĩtathamakie maĩ-inĩ. Rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Raila nake agĩthoga ngũĩ, rĩu nĩ hingo akoragwo rĩu ĩtathamakie maĩ-inĩ. Rĩu ũcio rĩu nĩguo rĩu mũtũrĩre wake, tondũ mũndũ ũcio nĩoĩ ndarĩ athurwo nĩ andũ na gũtirĩ handũ agathurwo nĩ andũ. Rĩu harĩa angĩonera kamweke kanini ga kũingĩra thirikari-inĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ athoga ngũĩ. Rĩu koguo ũmenye mũndũ ũyũ, na nĩkĩo ũrona rĩngĩ ithuĩ tũkĩrestrain kwamba kwaga kũrehe mbara, na tiguoya twĩ naguo, no nĩ rĩrĩ nĩ kũmenya mũndũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa arenda nĩ mbara, na koguo nĩkĩo aratrigger ũndũ wothe ũngĩtũma kũgĩe na mbara. No nĩ twambĩte kũhorera Uhuru Muigai wa Kenyatta na tũrĩte tũhorere, na no reke ngwĩre rũgano nĩ rũgũcenjia. Itua rĩa mũthĩ rĩatuo na twehĩtithia Uhuru ĩ, ndũgeciria atĩ rĩu maũndũ megũikara oro ũguo andũ makĩrekagĩrĩria, tondũ bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho. Thengio mũno, mheshimiwa Ikonya wa Mwaniki. Kũhorera nĩ kwega, gĩkeno gĩatigia mathaa kiume ngoro. Nĩguo ngoretwo ngĩra eroreri. No nĩ ũkuona kĩa mũico nĩgetha tũthiĩ cia county, nĩ ũkuona harĩ bata wa President Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga kwaranĩria, tondũ ngucanio ĩno ĩ thĩinĩ wa bũrũri, ngaya ici tũrona ciĩkuo nĩ tondũ wa o erĩ makĩrũĩrĩrwo nĩ arũmĩrĩri ao. Wathi kwĩ mũrũmĩrĩri wa Raila oĩ Raila, wathi kwĩ mũrũmĩrĩri wa President Uhuru oĩ President Uhuru. Nĩ ũkuona he bata atongoria acio erĩ gũikara thĩ? Ti rĩu nĩ wega maikare thĩ, no ti Ti rĩu. rĩu. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ Twambe mũndũ tũthinĩkane. ũngĩthiĩ cira-inĩ, mũndũ ambaga gũkorwo he kĩndũ twetaga tene mĩtĩ ya cira, na ndũkanathiĩ cira ũtarĩ na mĩtĩ ya cira. Rĩu ũmenye rĩu tũngĩthiĩ cira haha, ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ndarĩ na mũtĩ wa cira, no nginya ambe akorwo na ĩ ambe ehĩtithio. Rĩu ehĩtithĩtio, rĩu ena mũtĩ wa cira, ĩ e president. Nĩ kũririkana na hingo ĩrĩa thirikari yagayanagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Kibaki ambire kũ make sure mbere ya marĩrĩrie ũndũ ona ũrĩkũ nĩ ambe ehĩtithie president, tondũ mũndũ ũrĩa mwarandio nake, ndakwĩra, kĩndũ bata wake nĩ mũthi mũgate, nĩ tũgayane thirikari. Rĩu koguo mĩario ya bũrũri tũkwaria thutha wa gĩthu wa Uhuru kwĩhĩtithio, na tũramenya mweri 28 nĩ tũĩ Ngai nĩegũtũiguĩra tha na nĩ tũgwĩka. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Kamau, nĩ tũkĩrĩkia ũhoro ũcio. Andũ acio erĩ wagweta, ũmenye mũndũ arũgamagĩrĩra andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie. He kĩndũ tũtaga a belief system. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Uhuru na tũgetĩkia Mheshimiwa Ruto, na ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ. Reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, mwena witũ nĩ ithuĩ aingĩ, na rĩu koguo matua marĩa Uhuru angĩtua akamenyaga nĩ matua maitũ aratua, matua marĩa Ruto angĩtua akamenyaga nĩ matua maitũ aratua. Na koguo nĩkĩo tũmwĩraga ithuĩ tũrĩ atongoria kana na tũgatũmwo nĩ raia tũmwĩre atĩ ithuĩ nĩ tũnogetio nĩ maũndũ maya. Wa mbere, ũhoro wa gĩthurano, it has to come to an end. Ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ gũkũ gũtingĩtuĩka kũrĩ andũ mariumĩraga magacira ngari cia andũ, ũguo gũtingĩtuĩka kũrĩ andũ mariumĩraga makoraga arĩa angĩ, ũguo gũtingĩtuĩka kũrĩ andũ mariumĩraga kũruta mbara na kũruta ngũĩ oro mũthenya. Ũndũ ũyũ no nginya ũngĩkinya mũthia, na korwo nĩ andũ arĩa mwena ũrĩa ũngĩ witũ twĩkĩte kaũndũ tũngĩrĩ thĩinĩ ithuothe. Korwo mĩario ĩngĩ ĩrario haha ĩretanwo nĩ ya Babu Owino nao ĩrarĩtio nĩ Waititũ kana mũndũ gavana wa Waititũ kana mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, mangĩrĩ thĩinĩ, no matirĩ thĩinĩ. So koguo nĩ tũraiga maũndũ maya no nginya tũngĩkinya handũ tũma-address na njĩra ĩngĩ, na nĩndĩramenya raia nĩ ndakaru mũno. Thengiũ Ikonya, nĩ inyuĩ aingĩ, mũrĩ aingĩ rĩ, mwagĩrĩirwo gũkorwo na mũtugo ũhana atĩa kũrĩ arĩa anini? Tũrĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kwĩ hingo mbara ĩhotanagwo rĩngĩ nĩ kwamba gũkira, na ti gũkira atĩ wĩ mũkĩgu, nĩ kũmenya mũndũ ũrĩa nĩ arakũgita nĩgetha mũrũe, tondũ we ũteithio wake nĩ mbara-inĩ. Rĩu koguo ona wona tũkirĩte ũguo tũkĩrĩ na mĩbango mĩna. Na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, Kamau, mũndũ ndangĩgũtunya mũtumia maita merĩ. Mũndũ ndangĩ mũndũ rũme agũcorere ũguo ahĩtũke na mũtumia waku wa mbere, acoke ũhikie ũngĩ agũcorere. Rĩu nĩ twacorirwo kĩa mweri 8, mweri 26 tũrathiĩ gĩthurano kĩngĩ. Rĩu ndũgeciria atĩ rĩu no tũcorerwo rĩngĩ. Hapana, gũtirĩ mũndũ ũrũme mũkĩgu. Rĩu tũkirĩte oro ũguo, no tũtingĩcorerwo nĩ mũndũ. Waikia maitho nĩ ũrona he kaũndũ kega kariuma kũrĩa. Aya, thengiũ mũno. Reke tũthiĩ Kiambu County. Wĩra waku wĩta majority leader nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa majority leader nĩ wĩra mũnene mũno mũno mũno, na nĩngwenda kwamba kuga atĩ mbunge ya gĩbũrũri ĩrĩa twĩtaga the National Assembly ndĩrĩ ũtiganu na mbunge ici twĩtaga the county assembly. Actually, tugaga county assembly is a replica of the National Assembly. Maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ Aden Duale nĩmo njĩkaga kũrĩa mbunge ya Kiambu. Wĩra wa majority leader nĩ gũkorwo wĩ mũtongoria wa andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge, na kũrĩa mbunge ya Kiambu andũ a Jubilee nĩ waingĩ, actually from about 98% nĩ andũ a Jubilee. Nĩ koguo nĩ kuga atĩ rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ gũtongoria andũ acio na kũrehe mĩswada yothe ya thirikari ya Kiambu mbunge na kũmĩtetera na kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mothe megiĩ thirikari thĩinĩ wa mbunge. Atĩ uga a Jubilee kambuni nĩ kiwango About 98%. 98%, koguo 2% no hihi andũ independent kana andũ mathurwo nĩ Yeah, independent no mwena wa Maendeleo Chap Chap, na mea Maendeleo Chap Chap nĩ ĩkĩrĩ ya Jubilee before ina pre-election pact now. Thengiũ mũno. Nĩkĩ tũraigua na nĩkĩ kĩngĩtũma gũkorwo gũgĩkwo ũguo atĩ MC a Kiambu marainũkio na makagĩrwo na mĩtoka ya thirikari? Ũhoro ũcio reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũndũ wega mũndũ akagĩa na facts akiuga ũndũ, tondũ ũhoro ũcio nĩ ndĩwĩiguĩte na ti ũhoro wĩna foundation kana basis. Ajumbe a Kiambu kana MCAs a Kiambu, mũndũ ainũkaga na njĩra yake na okaga na njĩra yake, na rĩu koguo ũhoro wa kuga atĩ magĩragwo nĩ ngari cia thirikari kana gũkuo nĩ ngari cia thirikari, that is misplaced. Mũndũ ũrĩa ũtuagĩrwo gũkuo nĩ ngari cia thirikari arĩ MCA nĩwe wĩta majority, na hihi angĩkorwo nĩ kũrĩ minority. Ĩ haha gũbutwo kwa ward administrators? Ũhoro wa gũbutwo kwa ward administrators, ti kũbutwo mabutĩtwo asi, nĩ kweherio meheretio. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Kamau, niĩ nĩ niĩ thuragwo nĩ mũingĩ na ithuĩ tũthurĩtwo nĩ mũingĩ. No ngĩona mũndũ ũrenda gũbanga we ũrĩa ũkainũka, tondũ ũngĩrora ward administrators ũrĩa marutaga wĩra na thirikari ĩyo ĩngĩ ya Kabogo, o nĩo marathiaga kũgia raia na nĩo marathiaga kũrĩa mĩako ĩgwĩka ĩ maũndũ maũndũ waganu mũingĩ ũrekagwo nĩ ward administrators. No ririkane we tiwe mũthure. Rĩu koguo marakara ma raia magathiĩ kwĩ ũrĩa mũthure. Rĩu koguo no nginya ũngĩkira wĩcirie atĩrĩrĩ, Ndũngĩka maũndũ ũrĩa marekagwo tene na wĩcirie nĩ ũgũcenjia. Rĩu koguo no nginya ũngĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, wambe ũrore nĩa maratũmaga wĩra ndũkarutĩke. Koguo nĩ mambire kũigwo kando nĩgetha twambe twĩcirie ũhoro wao, no ithuĩ woni witũ nĩ atĩrĩrĩ, reke ithuĩ tũrutĩre raia wĩra directly. Ũguo meheretio nĩ tondũ wa itũmi cia kĩũteti? Ĩĩ, ti cia kĩũteti, kĩwĩra nĩ kũrora wĩra, tondũ aya nĩo kĩhingo kĩa ĩ maendeleo marĩa tũrenda kũrehera andũ a Kiambu, na nĩo marakoretwo hau nĩgetha twambe tũmathũrime, tũmenye kana biũ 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 nĩ tũmabatiĩ kana tũtimabatiĩ. Thengiũ mũno Ikonya. Ningĩ ũndũ ũngĩ tũiguĩte nĩ atĩ o wodi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩ wodi 60, nĩ ikũheo o wodi ciringi mirioni 30 kuma kũrĩ gavana. Ĩĩ, wa mbere nyambe njoe mweke njokerie gavana wa Kiambu ngatho, nĩ tondũ okorwo he hingo wĩra ũkarutwo Kiambu nĩ hingo ũkũrutwo, na kĩndũ kĩmwe gavana nakĩo nĩ goodwill ya andũ, na mĩtaratara ĩrĩa nayo nĩ mĩtaratara mĩega mũno. Nĩ tũrenda kũgĩa twĩ system ĩtagwo devolution, na nĩgetha ũdevolve maũndũ batha nĩ wega ũempower wodi. O wodi nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa tũmagiaga o ene. Nĩ kũrĩ andũ a wodi maiguaga atĩrĩrĩ, mathĩna ma wodi yakwa, for example Kiambu, timo mathĩna ma Rĩavai na timo mathĩna ma Ndumberi. Rĩu koguo Ndumberi nĩ moĩ atĩrĩrĩ, tũngĩaka gabarabara gaka kana tũngĩcimba maĩ haha kana tũngĩkona nĩguo tũngĩteithĩka. Kiambu na ithuĩ tũrĩ maũndũ maitũ tũĩ Kĩamũmbi tũngĩthondeka barana Thindĩgua, tũngĩka ũndũ mũna Kiambu taũni, tũngĩka ũndũ mũna nĩ tũgũteithĩka. Rĩu koguo nĩkĩo tũrareheo o wodi mirioni 30, tũramĩta ward development fund, nĩgetha andũ o wodi tũgĩe na kamĩtĩ ciĩ kũu wodi-inĩ, kamĩtĩ ĩrahutia atumia, ĩrahutia athuri, andũ arĩa anini, nĩgetha magatuaga matua megiĩ wodi, makamenya nĩkĩĩ mabatiĩ kwambĩrĩria nakĩo, mageka maũndũ mau magĩtũmĩra. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ watho-inĩ kana no meciria marĩ? Ũcio nĩ ũndũ tũrawĩkĩra watho-inĩ. Nĩ wĩkĩgĩtwo kaunti nyingĩ mũno, ti kaunti ti ya mbere. Nairobi mena ward development fund, he kũndũ kũngĩ ĩraruta wĩra, na rĩu koguo nĩ tũramenya nĩ ũndũ ũngĩrora kũrĩa ward development fund yambĩtie tene, ũngĩrora andũ arĩa maracokire nĩ aingĩ, as opposed to Kiambu kũracokire mũndũ ũmwe tu. Rĩu koguo maũndũ ma bata mũno. Hena ũndũ mwega mũno Ikonya wagweta wĩgiĩ atĩ mathĩna marĩa me Kiambu taũni timo marĩ Ting'ang'a, timo marĩ Ndumberi, timo marĩ ndikane ngũcimenya ciothe, timo marĩ Mang'u, timo marĩ kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa wodi ici 60. Gwaku priority nĩ kĩ Kiambu township? Kiambu township twĩna mathĩna maingĩ, na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ within the first 100 days nĩ twĩkĩte ũndũ ũronwo na maitho nĩ andũ. Kũngĩ andũ marakiuga metereire Uhuru TV. Ĩĩ, rĩu acio reke metagĩrĩre. Kwanyu no mũraruta wĩra. Ithuĩ no tũraruta wĩra o twetereire Uhuru ehĩtithio. Ithuĩ nĩ tarĩu kĩthĩna kĩrĩa tũra Kiambu gĩa stage kĩu nĩ tũrarĩkirie, nĩ tũrathondekire stage nene mũno, na nĩ ngwenda gũconfirmĩra andũ a Kiambu atĩ ũmũthĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo matawa, koguo ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũtheri mũiganu. Ĩha? Ĩ o harĩa stage harĩa kũrigania na posta, kĩwanja kĩu gĩothe gũthiĩ nginya na kũrĩa thutha. Mũgũnda ũrĩa ũtuĩkaga wene. Ũcio tuene nĩ witũ, mũgũnda nĩ witũ, ndũngĩkorwo tũtakĩnyitĩrwo nĩ mũndũ ũrakĩona no tũrakĩrutĩra wĩra ho. Rĩu koguo nĩ tũratwaria matatũ ciothe cia Kiambu hau, na rĩu Kiambu nĩ theru, na cio kioski iria irarĩ harĩa stage-inĩ ya ngari cia banana, ngari cia Ndumberi, tũramatwara stage ĩyo tondũ nĩwega ũmenye andũ acio mararĩaga ene ngari icio na athii arĩa marathiĩ nao, na koguo ndũngĩthamia ngari o matige hau. Rĩu koguo nĩ wega tũmathamanĩrie nao, na tũramenya nĩ mekũgera mĩeke ya mawĩra mega, na nĩ mekũhota gũtwarithia kĩrĩa na mbere. Rĩu koguo Kiambu nĩ twambĩtie wĩra, na nĩ kĩũndũ kĩnene mũno, andũ nĩ marakenio nĩ ũhoro ũcio na nĩ maraiga nĩ gũtherete mũno. Nĩ tũrenda nĩ tũhingũrĩte bara, na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa moĩ kwa gavana ofici mangĩthiĩ rũthingo rũrĩa rũna kũrĩa thutha handũ he broti ĩyo ĩtagwo Hawa Njohi, county government nĩ ĩramomorire rũthingo rwayo nĩgetha ĩhingũre barabara yumĩte Mbũrĩria ĩkĩrĩre hau, gĩta kĩonereria kĩa mũndũ wothe ũhingĩte njĩra atĩ ũngĩkorwo thirikari no ĩmomore barabara rũthingo ĩyo nĩgetha barabara ĩhĩtũke, na ithuĩ harĩa tũkwenda gwaka barabara, ũngĩkorwo we wĩ barabara ũmenye nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgwĩthenga, nĩgetha tondũ no nginya tũngĩhingũra, tondũ kũhingũra barabara ĩ harĩa KK ĩgerere ĩgerete thutha yũke yumĩre na harĩa Square thutha, ĩgerere harĩa PCA, ĩthiĩ yumĩre harĩa thutha wa Catholic. Nĩ barabara andũ makoretwo makĩũria mũno, na koguo ĩyo nĩ tũkũmĩhingũra na tũmĩkĩre rami. Na ĩno ya Kiambu Primary, na nĩ tũkwenda kwĩra andũ a Kiambu Primary hau nĩ tũĩ he problem ĩkoragwo ho ya hatirĩ bumps hau, na ngari nĩ iteng'eraga mũno na ciana cia thukuru hau hena thĩna. Nĩ tũgwĩkĩra bumps hau in the next 2 weeks nĩgetha tũtigĩrĩre ciana citũ ciĩ safe. Thank you. Thĩndĩ ũguo nakuo no ngwenda kũgweta ũhoro wakuo kidogo na Kĩamũmbi. Na rĩciria mbeca icio cioka mirioni 30 ĩ, Kiambu ũngĩmĩrora wega yonekaga tarĩ tegayanĩtio icunjĩ ithatũ: Kĩamũmbi, Thĩndĩgua na Kiambu taũni. Rĩu koguo kũu nĩ Thĩndĩgua tũgwĩkĩra mirioni 10, Kĩamũmbi tũgwĩkĩra mirioni 10, nĩgetha matigĩrĩre nĩ maigua ũrugarĩ wa thirikari na tũtigĩrĩre anake aitũ nĩ mona mawĩra. Na mabarabara mau tũraiga ũraigua tukiuga ũhoro wa kamau tũgũthondeka, tũtirahe atĩ makambuni marĩa me kũrĩa igũrũ atĩ wĩra Nĩ anake aitũ tũkamacokanĩria tũkamahingũrĩra kambuni nĩgetha mahote gwaka barabara icio na mahote kũruta wĩra nĩgetha o enyewe mone mbeca cia gwĩka atĩ. Wagweta Kiambu taũni, wagweta Thĩndĩgu, wagweta Kiambu. Mũgumo kaĩ wa mĩtiga? Mũgumo ĩtigaga. Oh, ti yaku. Mũgumo ĩtigaga, mũgumo mũgumo ĩtigaga. Yaikirio mwana ũcio nĩkĩ? Na ĩkĩakaina na Kiambu. Nĩ mĩgaĩre hingũra mĩgaĩre tũgaĩrĩtio nĩ rũĩ rũu rwĩ hau Gĩtamaiyũ hau ũguo. Ĩyo ĩgathiĩ Ting'ang'a ũguo mũno wa Gĩtamaiyũ ũgakorwo wĩ Rĩathai. Aya thengi, reke ngũrie ciũria cigana ũna kũringana na ũrĩa ciroka. Kĩũria kĩa mbere nĩ wacokia tondũ ũkũrĩtio wĩra wa majority leader thĩinĩ wa county assembly nĩ ũrĩkũ, kĩu nĩ wacokia. Ũhoro wa kwandĩka university vice na lecturers makorwo magĩkwo vetting nĩ mbunge cia county na gĩcunjĩ kĩnene makorwo maumĩte thĩinĩ wa Kiambu, Wambui nĩ arenda ũtarĩrie hau. Thengio, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, no nginya mawĩra maya twĩragĩra andũ aitũ tũngĩmera tũngĩyũria tũramaruta kũ. Kamau nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno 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 Kiambu, na reke ngũrie kĩũria kĩmwe, no nyende ũthiĩ Gĩthumo, Gĩthumo ũthiĩ wethe nĩ andũ aigana aitũ maimĩte mwena ũyũ marutaga wĩra kũu. Ũcoke ũke gũkũ gwitũ ũrore mbunge cia gũkũ gwitũ na kaunti cia gũkũ gwitũ nĩ andũ aigana a mwena ũrĩa marutaga wĩra gũkũ. Ũkore gũkũ gwitũ twĩna andũ aingĩ mũno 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 maimĩte mwena ũrĩa. Nginya institution ingĩ itangũgweta haha, he institution tũraroria tũrona atĩ andũ arĩa maimĩte na nĩ ya Kiambu, andũ arĩa maimĩte nja ya Kiambu nĩ 78%, ũguo nĩ 22% yumĩte Kiambu na tũrenda gũkũria kaunti itũ. Hena bata mũno tũtigĩrĩre atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 ya mawĩra marĩa mothe marutagwo Kiambu o ta ũrĩa watho ugĩte nĩ andũ a Kiambu. Tambe rũgamĩre hau, wĩra ũheanagwo kũringana na kĩ? Wĩra ũheanagwo kũringana na qualification, na nĩ tũkĩrĩ na andũ aingĩ aitũ qualified matarĩ na mawĩra ma kũruta tondũ nĩ gwakungirio wara gũkĩrutwo andũ angĩ na kũu makĩrehwo, na tũraiga andũ anja matikandĩkwo, no nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩao, gĩcunjĩ kĩa 30. Rĩu koguo nĩ tũraiga ũhoro wa lecturers nao ũcio kũvetagwo nĩ mbunge, nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩrĩ nũ twarehe. Ngwĩciria nĩwonete ũhoro ũcio na Mandago, na rĩu andũ nĩ hingo marona atĩ Mandago nĩ aragia ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, tambe rũgamĩre hau, tũraria ũhoro wa MCA akĩvet professor wa university. Tũkĩrĩ andũ athomu mũno Kamau, twĩna na tũhetwo ũigĩrĩrĩku nĩ mũingĩ ĩni, ona to kũvet tu gĩthomo kĩrĩa tu nakĩo ta mũtaũkĩre wake wa maũndũ na ũrĩa abangĩte gũteithia Kiambu. Mbunge ĩrĩa twĩnayo twĩna andũ athomu mũno, na nĩ wanyona hau nĩwaeciria atĩ ndirĩkĩrĩ o kau rĩu, koguo na nĩtũragĩvetire ma CEC na nĩ andũ makĩrĩ oro athomu na nĩtũrakĩgĩire na andũ ega mũno megũteithia Kiambu. Rĩu koguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Kamau, no nginya tũgũtigĩrĩra mawĩra marĩa mothe marĩrutagwo Kiambu, na tarĩu gwakwa Kiambu taũni nĩ ngwambia na ũhoro ũcio, he mothe ĩrenda kũhingũrwo hau next kwa governor, na nĩngwenda gũpromise andũ a Kiambu thaa ici 70% ya andũ arĩa mekwandĩkwo mall-inĩ ĩyo, supermarket icio iroka kũu, nĩmegũkorwo 70% mekuma Kiambu. Okorwo matikuma Kiambu ithuĩ tũtikũmahe marũa. Mall ĩno nĩ private kana nĩ public? It is a private mall, no marũa nĩ ithuĩ tũmaheaga, nĩ ithuĩ tũmathondekagĩra barabara, nĩ ithuĩ tũmekagĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, koguo we have a stake in it. Mũtikũingata investors mwanjia kuga ũguo? Aha, reke ngwĩre, Njoke njake nduka yakwa, njoke njĩrwo no nginya nyandĩke andũ aku. Akĩrĩ akĩ ona kũrĩa Kwao matirĩ na kĩrĩa ona kĩrĩa ndĩracaria thiĩ mabũrũri ma nja, investor. thiĩ kũndũ ta Dubai, thiĩ kũndũ ta China na kĩ, kũu wĩ wa nja mambagĩrĩria andũ ao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũtugo ga gwĩthũra ithuĩ enyewe, na kamau kamũtugo kau nĩko gekĩte atĩrĩrĩ, nĩko gatũmĩte rĩu nginya maũndũ maya rĩu ũraigua tũkĩhũrwo ithuĩ nĩ gũkorwo tũgayũkanĩte ithuĩ enyewe. No andũ arĩa ona mwena arĩa ũngĩ ũngĩrora ona mawĩra mao mambaga kwandĩka andũ ao. Rĩu ithuĩ rĩu no nginya tũngĩ improve ũguo tũtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ twende ithuĩ enyewe na twatigĩrĩra andũ aitũ nĩ mona mawĩra. Thengio. Kĩu kĩngĩ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa njohi, nĩ mauga atĩ mũrenda gũthondeka ũndũ atĩ brands nĩcio iria iheagwo rũtha, brands iria cikwendio thĩinĩ wa irabu cia kaunti ya Kiambu. Hau ti ka ATM kahingũrĩrwo ateti? Aca, aca, wa mbere watho ũcio no nyende ũrore mũno, nĩ ũrathiĩ public participation ũmũthĩ. Nĩ watho ũthondeketwo na njĩra ĩrĩkũ mũno. Wa mbere gavana witũ nĩ akorwo very passionate about ũhoro wa njohi na ũhoro wa anake aya anini gũtiga kũnyua njohi. Wa mbere tũrenda gũtigĩrĩra Kiambu njohi nĩ yanyuo nĩ andũ arĩa mabatiĩ, mathaa marĩa mabatiĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ mawatho marĩa makoragwo national legislation-inĩ megiĩ ũhoro wa regulation cia njohi, harĩa kĩrabu kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ kuma gwĩ thukuru, kuma kwĩ harĩa andũ maikaraga, maũndũ mau mothe tũtigĩrĩre nĩ mahinga ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi nayo nĩ akinyia, tũtige kuona anake aitũ nginya thukuru makĩnyua njohi, nĩgetha tondũ na njohi ĩyo mahotaga kũnyua tondũ mahotaga kũgũra ĩ anake acio anini ona ena ciringi 100 nĩ mekũhota kũnyua njohi marĩ erĩ na marĩ ĩyo. Rĩu brand icio njũru icio nĩcio tũratangĩte ithuĩ, ti andũ a irabu tũrahũra kana njohi, no no no, nĩ mũtugo ũcio wa mũnyuĩre wa njohi mathaa ma wĩra na gũtũma anake aitũ mahane ta mekũhuka. Thengio, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, onokorwo matũra maya ti maku, no nĩwe majority leader thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Ndumberi ĩrokagĩrwo ta ndubia rũcinĩ Nĩnjũĩ ũhoro ũcio. Kũrĩa Shania. Ona kuo no ĩranyuo. Rĩu ndiũ kuga atĩa kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ gwĩkwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kiambu ũndũ ũmwe. Watho ũyũ twaũhĩtũkia, tondũ nĩndĩramenya Ngai nĩegũtũteithia, nĩũkũhĩtũka. Ũhoro wa njohi, gĩthĩna kĩu kĩa njohi gĩgũthira once and for all. Tondũ Kamau, reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, thĩna ũngĩ tũrakorana naguo mũnene mũno, thĩna wa njohi ũkoragwo wĩ enforcement. Nĩ mwathondeka watho, no nĩgetha watho ũcio ũhingio ĩ, ũkũhingio nĩ aũ? Enforcement nĩ tũtũraga tũtũmagĩra macibũ, tũgatũmĩra borithi kũnina njohi, and that has been an avenue ĩtũmagĩrwo ũru gũtũma irabu na andũ acio mendagia njohi matũre hamwe. Tũrenda gũcenjia watho wa enforcement, ĩtige gũcoka kũ enforcwo nĩ cibũ na ĩtige gũcoka kũ enforcwo nĩ borithi. Enforcement officers aitũ a county, mũndũ accountable kũrĩ we na kwĩ governor, akoragwo nĩwe ũra enforce. Mũndũ ũramenya atĩ we angĩthiĩ ahakwo, ũmenye nĩ wamũinũkia. No rĩu mũborithi nĩ ndũngĩmũinũkia tuo mwandĩkĩte, cibũ ndũngĩmũinũkia tuo mwandĩkĩte. Rĩu tũrenda andũ arĩa marĩthiaga kũrora ũhoro wa njohi ĩyo ĩrendio na mĩtaratara ĩrĩa ĩratũmĩrwo nĩ andũ aitũ ithuĩ. Arĩa mwĩyandĩkĩire. Ĩ, arĩa twĩyandĩkĩire. Aya, kĩa mũico nĩgetha tũhũmbe tũhũmũke, ngeithĩria MCA Ikonya, nĩ tũkenete nĩ stage njerũ Kiambu taũni. Ũcoke Kamau ũmwĩre ndagateanĩrie hawkers, nĩ tũrenda hawkers arĩa makoragwo Kiambu town marorwo na njĩra yagĩrĩire. Nĩ tũkũmarora na njĩra yagĩrĩire mũno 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 mũno. Hena mũbango tũrabanga na ndĩrehoka gwĩkinya rũciũ nĩ tũkũmonia kũrĩa megũkorwo makĩrutĩra wĩra na mathaa marĩa marutaga wĩra. Koguo gũtirĩ mũndũ tũrate, tũrenda kũ encourage anake acio nini mũno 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 nĩgetha mahote kwĩjimudu o enyewe. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno, twambe tũhũmũke, tũgĩcokereria nĩ ngũthoma ciũria ingĩ nyingĩ iria mũroria.